Wa macira igoti-inĩ inene bũrũri-inĩ. We will also work with the judiciary to build high courts in the remaining 7 counties and magistrates courts in the remaining 123 sub-counties and support their ongoing digitization program. Oho Ruto augĩte thirikari-inĩ yake rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ nĩ rũkuongererwo kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo bajeti ya bũrũri ĩgĩthomwo na ciringi birioni 3 kũmahotithia kũgacĩrithia ũtungata wao na kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ. For the next 5 years, these resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. President Ruto augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkwamũkanio na wabici ya President nĩguo kũrehe wĩyathi ũtungata-inĩ wao. I have instructed that the instruments conferring financial autonomy to the National Police Service by transferring their budget from the Office of the President and designating the Inspector General as the accounting officer be placed on my desk for signature this afternoon. Oho Ruto augĩte kũhĩtũkĩra obithaa wa kũrũgamĩrĩra ũgai na ũhũthĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ nĩo marĩmenyaga ũrĩa mekũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa magaĩrwo hatarĩ kũũrio mbeca iria mekũhũthĩra na ũrĩa megũcihũthĩra ta ũrĩa kũrarĩ ũtongoria-inĩ wa President Uhuru Kenyatta. Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. President William Ruto nĩ amũrĩte President wa kana Uhuru Kenyatta gũtuĩka barũthi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia na mabũrũri-inĩ ma Rwanda, DRC na Burundi kũrĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ mahinda kwa mahinda. Oho ciĩranĩro-inĩ ciake Ruto augĩte nĩ ekũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa CBC na kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩguo kuona kana mũtaratara ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere rungu rwa thirikari njerũ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. A momentous occasion for our country. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake rita rĩa mbere kũrĩ bũrũri ta President wa gatano, President William Ruto ambĩrĩirie wĩra o rĩo na kwanĩra President ũrĩa ũrĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani Uhuru Kenyatta ta barũthi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara gatagatĩ ka ikundi ndegani na thirikari. I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. Ruto augĩte Uhuru nĩ etĩkĩrĩte wĩra ũcio na amwamũrĩte kũringana na wĩra mwega ũrĩa ararutire gũcokanĩrĩria mabũrũri ma Afrika hĩndĩ ya itĩna rĩake rĩa wathani. Ruto ũrĩa wĩranĩire kũnyita mbaru mabũrũri marĩa magagĩtio nĩ mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika no anĩrĩire Uhuru ta mũcokanĩrĩria wa mabũrũri ma DR Congo, Rwanda na Burundi marĩa marĩ rungu rwa maria manene kana Great Lakes. Ruto augĩte arĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitana na mabũrũri marĩa marigainie na Kenya gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Ruto erĩte aciari na arutani kwaga wagagu igũrũ rĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra wathani-inĩ wa Uhuru. President Ruto augĩte ciumia-inĩ ciũkĩte nĩ akũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara ũyũ ĩrĩa ĩkũriũnga bũrũri-inĩ ĩkĩoyaga mawoni ma mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte na thutha ũcio kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩrĩ mũtaratara wa 844 ũratirihwo na arutwo a grade ya gatandatũ rungu rwa CBC magĩtanywo kũingĩra junior secondary. I will establish an Education Reform Task Force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Ciĩgiĩ thirikari cia matũũra, President Ruto augĩte Akenya megũthiĩ na mbere na gũkenera matunda ma thirikari ici angĩkorwo thirikari nene na iria cia kaunti nĩ ikurutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ruto eranĩire gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti nĩ ciamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari nene ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwagĩrithia ũheani wa motungata. I have no hesitation in accelerating the transfer of outstanding functions to counties together with the attendant resources. President Ruto augĩte nĩ eyoneire we mwene ũguni wa thirikari cia matũũra na gĩthomo kĩrĩa gĩthometwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kuma kũmbwo gwa thirikari ici nĩ gĩgũteithia harĩ kwagĩrithia ngwatanĩro na ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia matũũra nĩguo kũguna mũingĩ ũthii-inĩ wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ili Wakenya wapate nafasi kumsalimia Mheshimiwa Rais. Tũrĩ na mangĩ maingĩ megiĩ igongona rĩrĩa rĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no reke twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria. Ndũgathiĩ kũraya.